Solidarity forever. Ndereti ya nyongerera ya magoti maria thirikari yendekithĩtie kũrenga mĩcara-inĩ ya aruti wĩra ithiĩte na mbere gũtumũra marũrũ. Ngwatanĩro cia aruti wĩra a thirikari ikiuga ciigana nĩ ciigana no matigwĩtĩkĩra mĩcara yao ĩhutio. As the leadership of the workers Makiaria na andiki a mohoro arugamiriri a ngwatanĩro itiganĩte cia aruti wĩra a mũingĩ maugĩte angĩkorwo mbunge nĩ kahĩtũkia mendekithia marĩa maheanĩtwo thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023 mũruti wĩra wa thirikari egũtigwo moko matheri. Finance Bill 2023, if passed the way it is, will see total deductions of up to 52% of one's monthly earnings, with the remaining net of 48% still subjected to 16% VAT for every purchase of goods and services, whose prices, as we know, are ever increasing. Hamwe na magoti maria mendekithĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara kĩrĩa kĩrĩthiaga kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa nyũmba, nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 2.75 cia NHIF hamwe na mangĩ, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ici ireganĩte naguo. They are proposing to increase National Hospital Insurance Fund by 2.75%, while the services we get is not commensurate to what we are paying. Ukiangalia housing katika Employment Act, sheria imesema ya kwamba ni mwajiri ndiye akona ile obligation, ile responsibility ya kuhakikisha anajua mfanyikazi wake anaishi wapi. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte maugĩte nĩ makaneana mateta mao kũrĩ mbunge na angĩkorwo matigathikĩrĩrio bũrũri wĩharĩrie amu mĩrũrũngano ĩrĩa kũrũmĩrĩra ndĩrĩ yonekana rĩngĩ Kenya. And the clouds are gathering and we are going to strike at one go. You are going to see teachers out, doctors out, lecturers are out, county government workers out. Will you manage? Ihinda-inĩ o rĩu makiuga kwa ihinda iraya gũtikoretwo na nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra a thirikari rĩrĩ ngirimiti nyingĩ cia kĩwĩra itarĩ ciahingio na angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda kũmarenga magoti makĩria yambe ĩmongerere mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Is the government going also to review a 3% rule? Because the pay slips of our members have now gone below a 3rd rule. We are expecting 80% salary increase based on the period of stagnations, based on the GDP, and based on the high inflation, because we have to live. Kama maafisa tabibu tuko na mkataba wa pamoja ile CBA ambayo hatujaweza kukamilisha na serikali tangu mwaka wa 2017. Sasa serikali imekuja kutuambia hatuwapatii pesa kwa ule mkataba wenyu, lakini tunataka kuchukua pesa zingine. Ona gũtuĩka thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia marĩa maneanĩtwo thĩinĩ wa mbunge, ngwatanĩro ici cirekwo kwaya gũkaga gũkorwo na mũgarũrũku o mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.